Thengiũ mũno ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra ĩno ya Inooro rũcinĩ. Ũcio etagwo Regina Mũthoga nĩwe ũratũinĩra na nĩ aroka marie na Njoroge wa Gĩthĩnji ũhoro wĩgiĩ wĩini wake. No njĩtĩkĩria tũingĩre Mololine kana Moline, ngari cia mbere gũthondeka Sacco Kenya, tũthiĩ nginya itũra rĩtagwo Moro. Moro nĩ kũndũ ngũmenya, itũra rĩega rĩrĩa andũ mekĩo riumaga indo njega na irio njega mũno, kũndũ kũrĩa andũ ega na andũ magiginyanĩte mũno na andũ moimĩte haraihu, na Moro kũngĩathimũra Kenya ĩgĩaga homa. Andũ a Moro ndamũgeithia rũcinĩ kũrĩa Warubaga, kũrĩa Mũkinyai, kũrĩa kũndũ gwĩtwo Ndimũ, Gatũra, kũrĩa kũndũ gwĩtwo Turi, Ndenderũ, Mũcorue, kũrĩa gwĩtwo Ngwatanĩro, kũrĩa gwĩtwo Rafiki, kũrĩa Mianzini, ndamũgeithia kũrĩa Nyakiambi, na mũtongoria ũrĩa twĩ nake nĩ ũrĩa mwethurĩire Mheshimiwa Kimani wa Kuria. Nĩ rita rĩake rĩa mbere gũka studio cia Inooro TV na nĩ mũndũ mwega. Nĩ okĩte nĩgetha arie maũndũ matiganĩte megiĩ itũra rĩa Moro, maũndũ megiĩ gĩthomo, maũndũ megiĩ ũteti, maũndũ megiĩ ũtongoria, ona ndeto ciĩgiĩ itũra rĩa Rift Valley. Mheshimiwa Kimani wa Kuria nĩ ũmwe wa atongoria arĩa ethĩ, kana nĩ mũndũ mũnini thĩinĩ wa bunge ya bũrũri, na nĩ ũmwe wa arĩa macangagĩra mũno ndereti thĩinĩ wa bunge ya bũrũri, ndereti cikoniĩ gwake Moro, cikoniĩ kaunti yake ya Nakuru, ona cikoniĩ bũrũri wake wa Kenya. Athomeire kũrĩa Kenyatta University. Mheshimiwa Kimani, geithĩka na karibu sana. Thank you very much. Harĩ ũndũ ndahĩtie harĩ maũndũ macio ndagweta maku. No kuongerera atĩ to Kenyatta University ndathomeire, no thomire Strathmore University kũrĩa masters, na ndĩrĩ mũrutwo University of Nairobi nĩ kũrĩa ndathomera PhD. Nĩ biũ. Harĩ ũndũ ũngĩ waku hihi ũngĩenda mwĩroreri witũ amenya. Na karibu sana, by the way, nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũka Inooro TV. Thengi mũno mwĩroreri ũratũrora kuma Moro na Kenya yothe handũ harĩa yaruma. Njĩtagwo Kuria Kimani, rĩa gũbatithio nĩ Francis, mũmbunge wa kũrĩa itũra rĩa Moro, na ndĩrĩ mũthuri nĩ hikanĩtie, mũtumia wakwa etagwo Mũmbi, ndĩrĩte kahĩ, na rĩu ndĩraheirwo kairĩtu, arĩa mena ciana magĩtwo ndĩ ũmwe wao. Nĩngenda kũgeithia andũ othe marĩ me Moro, harĩa othe maroma, harĩa othe mũretwĩrorera, politicians na arĩa angĩ othe harĩa mũrĩ, ndĩmwendete mũno na thengiũ nĩ ũndũ wa kũhe kanya kũmũrutĩra wĩra na ndĩ tayari o kwenderea kũmũtungata ũrĩa kwagĩrĩire. Kabisa. Congratulations nĩ ũndũ wa kũhota gũkorwo kinyanĩria maũndũ macio na mĩaka ĩrĩa wĩnayo. Thank you. Hau nĩ biũ nĩ hega mheshimiwa. Tareke twanjie na rĩrĩ, kwĩna andũ meho gwaku monganĩte makauga atĩ weherio gĩtĩ-inĩ kĩa mũmbunge wa Moro nĩ tondũ wa hĩndĩ ĩrĩa tondũ wa handũ hau na hĩndĩ ĩrĩa ndikwenda tũciarie mũno icio no gwathire atĩa anyway? Reke ngwĩre o mũndũ nĩ akoragwo na mũthenya wake mũru, na hei rĩmwe no ũthiĩ ũkiumĩra ũkĩinũka wĩigue hĩngĩ nĩ wabatara gũthiĩ kahinda, ũngĩrũgama hihi kando ya barabara rĩ, kĩhĩko gĩkĩhĩtũka kĩhũre mbica rĩ, gũgũtuĩka hĩndĩ ciothe ũthugumaga barabara na gũtuĩke we wĩ mũndũ gũthugumaga barabara, no ũguo tiguo ũkĩhana. Nĩ harĩ na unfortunate incident na ngoma nĩ mũthigithania na nĩ tũthigithia mũthenya ũcio na ngĩcũnga andũ a Moro mũhera na tũkĩruta wĩra tondũ at the end of the day gwĩkinya mĩaka ĩtano andũ a Moro menda kũmenya atĩrĩ barabara ciao nĩ irathondekwo, ciana ciao nĩ irathoma, nĩ iraheo bursary, arĩa matarĩ na thitima kwĩna ndereti icio cia bũrũri thĩinĩ wa mbunge kũrĩa mandũmire kũmaciragĩra rĩ, ndũmĩrĩri yao nĩ irakinya kũu. Na ningĩ ona mothe no ũgire atĩrĩrĩ, mũtarĩ wahĩtia rĩ, onake akorwo wa mbere gwĩkĩrĩra, no gũtikĩaga andũ matarĩ metĩkia atĩ nĩ ndacindire gĩtĩ na mageciria hĩndĩ ciothe nĩ ciaca. Tondũ ũngĩrora ona matũra marĩa mangĩ, itũra ritũ rĩa Moro ngwĩciria nĩ itũra rĩrĩa ũkĩigua tũcagũnaga ũmũthĩ, mũthenya ũyũ ũngĩ tũkambĩrĩria ciaca na igatũra itũraga, no matirĩ na kanya. Nĩguo ndĩramerire hĩndĩ ĩngĩ na ĩko marenda tũcoke kuo rĩ, wanjie ko no ũrĩa na andũ nĩ meyoneire na nĩ moĩ, koguo nĩ gũcagũra nĩ mekũme. Ũndũ ũcio nĩ wa kũritũhĩire mbica icio hĩndĩ ĩrĩa cioimire, ndeto icio ikĩmemerekio ikĩario mũno? Reke tuge tondũ ĩyo kwanja tiyo personality yakwa, tondũ ndarona atongoria arĩa angĩ makanyitwo na maũndũ mangĩ manene na ũgakora maũndũ macio matiratuĩka atĩ nĩ megũtuĩka as big as ũrĩa watuĩkire na tondũ tini ũguo tiguo hana rĩ, ũndũ ũcio nĩ warĩ nĩ rĩarĩ ihinda ritũ kũrĩ niĩ, no ningĩ ndĩ ta mũtongoria yarĩ
etagwo yari challenge da welcome ngikiuga mundurume na especially mutongoria ne hitukagira maundu maingi na hindi yo kiari kigeranio giakwa kumenya atiriri kuma haha ri nguthia te na mbere andu acio tondu ni maheire rutha mena wa kumatungata mena witikio muno nani ri ngwenderea kumatungatira ati na ngirora muthenya ucio reason ya hapere muthenya wa Thursday muthenya uyu ngi Friday ni ndari wira na ngira andu andu macio marekireira ni Paul ni ndugu marekirie no reke twenderee mbere hamwe na turute wira hamwe ngwicire tumuvite forward kuma asante ndera twerere ndeto icio tondu otoguo waiga ri ungikorwo githie na njira uhingwo ndugutinda hau ni ukire wihura hure ugathi na mbere na thabari no the no ni munene urikue tondu wathite mucemani wa kurana na uhoro wa njohi na tomoro ona matura maria mangi maikaraga ruriri ruru wa Gikuyu kwina thina uyu muno na ndio ungihuranwo naguo atia uhoro wa njohi no uhoro wa dawa cia kurefia ni undu is a big problem ni thina weho thini wa especially thini wa ruriri rwa Agikuyu na ngwiciria rimwe approach itu ya maundu macio ni tume approach agi na different way kana njira tagirire na tondu kwina njohi iria tuga ni cia shufa iria tuona ni ciagirire kwina ingi cia ibango rukaingi concentration itu muno ikoragwo kuhurana na icio tweta canga kana butha na icio turuga ni ritari cia tuga cia itari cia ibango no tukariganirwo kuri ona ingi icio tuga ni njaga but there is a lot of counterfeit products wakora ru kire ureciria ringi nikio wakora tikio na ngwiciria ni hinda inene ria agencies citu ciona na counterfeit products kuingira ona sector icio thini wa njohi tondu kindu rakiona uria kihana haria kaunti-ini no gicoka ukorwo wakora ni kindu completely different na ndona nginya taru kuma hindi yo moro tuna nginya ACC mweru haria thini tura ria Elbagon rira gwitmirwo muno ni horo cio wa njohi na kuma hindi yo ni urona there is more action kuro ndurekeka no ru ningi kagene uragirwo muno for politics, you know, na tiwega go politicize that idea is a very noble idea na ninde 100% mashifu itu mukitogonia shifu kesha na rege mautawira mwega muno wakura na njo itura ria wafaga wathi kuria casino wathi kuria chief Hassan wakuria tayari kundu gutagwo Mario Shoni riu ni uguthione njohi ni nyanyite na koguo ni nguga buy and buy ni turathi tugishindaga bare ya horo haya thengi mheshimiwa kuria reke nguri horo wa riri mutongoria umwe dikano uiguete kana kona video ni undu wogu andu mararutororwo mutito wa Mau na morongo cia he andu ihutanite na mutito wa Mau akoiga atiriri agikone mekurutwo mutito wa Mau ri na waria maragia ruthio miro turaria nawe ri marutwo moro we niwe mutongoria wao ungiuga atia eke ndathikiririe clip ya mutumia ucio na ndiraigua ruo muno tondu wana kanyuria ni wekerita na ithuĩ andu a moro tui haria tumite mwaka wa kuma 92 97 2007 kutura kwina bara no cio ni undu taruna watwikire nginya gutwika no form Jubilee kan TNA na URP kana mheshimiwa Uhuru kunyitana na Ruto niguo maundu macio mkono meguthira no horo wa Mau reke ngwire it's very complex na ngwihoka I really hope that ministry ya interior na ministry ya environment makiri no ndu ni maramenya uria mareka tondu taru agwire taru ni guka witu twaturaga ku forest maturaga maikara forest na gwakinya 92 makirwo mehere tondu ni mutitu na makihera magithi makigura mugunda mukinya ina aria angi makigura migunda kuria kungi thutha wa hau ndiuria gwacokire gwitwika ru our Kalenjin brothers magithi makiheo migunda ku thini wa mititu na nikio marero macoka matwike ni akuma no ukirora thabari no ri to aria tu mathiite makaheo migunda kana first time land owners are mahiro migunda thini wa Mau kuri na andu ange mendeirio makenderio mugunda wina legitimate title na ringi ni wakeri kana wa gatatu ruwe gakorwo we werirwo mugunda handu we ndramenya kana we maugathi ugeka land search ukari na wakiri waku kari ha mbeca ukagura mugunda ugicoka kwirwa ati mugunda ucio wi thini wa mutitori it's a very big challenge but ru ningi wacoka warwa taru kirekera ndira thini wa ruwi rwa Mara ugakora ati uhoro wa mbura ndiroka riu tutiragia na ngeni ire kwagirwo korwo tondu njui citu ni ciomire no gakora ginya undu ucio wa mitu niguo tumite ginya gukagia na banning ya horo wa gutinia mitu thini wa mitu iria affected economy ya itura ritu especially ya warfaka muno koguo it's a very complex issue na mundu kugeria kuhwip emotion cia kugati a nation mekumari taramenya uruga na ningenda ku condemn in the strongest word possible na ndiho na DCI agikorwo mutumia ucio ari okuria muingi-ini akirungaruga
tu haria tumite nyanyitwo ngono aikio borithi auge uguo niguo arageria kuga ati andu amwe nimeku ni kuigura twegurire migunda yo na kio gitu koguo twika ati kuga ati acio tondu ni mararutwo kuria mathini kana kuria kungi ati na ithini tukuma moyori they don't know ariganirwo acoke toro akarote ringi andu ni manyitanire wega guku Moro tondu ndeciria Moro ni kundu gwe kabira nyingi kwina Gikuyu kwina Kalenjin kwina Githii kwina Ikamba kwina Luya kwina kabira nyingi Moro ni mwanyitanire wega kana kurira agikorwo hari constituency ingiuga a symbol of unity ya kabira tofauti thini wa Kenya ni Moro tiga acura ora kwina Mogikuyu kuo kwina Mukalenjin kuo kwina Mugithii taru thiku icio kwina Githii aingi muno thini wa Moro kwina Mujaruo kuo kwina Mubaruhia kwina Muturukana almost every tribe ire thini wa Kenya thini wa Moro na nginaongerera kuma 2007 ndure waigua shika na sha tukorwo tugikara wega ugakora nginya taru matura ugithita kundu gwitagwo Giteru uthi ona nginya even thini wa polling station nginya mashukuru ugathi ugakora wathoma register ati ni kama ukuria kama ujorogejo ugakora kwina all these traits marikara na tukorwo tugikara hamwe na thayo na nikio miario teo ukiiwe kiario kaigwa it's very unfortunate na no kona ni miario no tangenda kumigwa na andu amwe matingenda kuigwa miario teo ri good thank you ni ngwigwita wagweta uhoro wa basari urenda tena githomo na we mwenye ukiri ni uragithoma no atwira wikuria University ya Nairobi Strathmore wathomire kuria KU githomo ni gwikuite no rito agikorwo hari undu mwe ungi transform society kana itura kana constituency kana bururi ni githomo na unfortunately rire githomo iki giatwikire ni giatuhuri quality yayo githiete thi ngomakie ngwire in 2019 thini wa constituency ya Moro kuri irathi cia mbao kuri irathi cikoretwo ku cia ndoro na cukuru rambiririo tha ici ni cukuru koretwo ku miaka 20 mithiru na kirere mukeria ndomo ayakorwo no mwa kudikana na undu ungi wothe no nyende mudirikania ati ni ndacenjiri horo wa githomo thini wa constituency ya Moro koguo ni kuga irathi cio turuga cia ndoro cia mbao turathi cieretie shukuru itago takari itago Kalenga kana Orthodox Primary School urakora mwana na turi Moro ria kweheho mwanya wa kirathi wigano no gakora ntohotete gwaka ngorofa ya irathi nyanya ire ikuheria thino cio wa shukuru wakora wathi shukuru wa secondary school aige mathomire day school tani ndi mutwo wa day school dathomire Kieni secondary school hare Kirengero Thubukia na ukorwo ati ndathomire secondary school ndiagiririe ngagia ire gatuma athie Kenyatta University no ndagirio niki ni tondu ni kwari na arimu na ni kwari na facilities ta laboratories no ugakora 80% ya our day schools matu lab niki we expect mwana ni akaituka chemistry kana physics kana biology na hindi ya mbere arona microscope kana pipette kana burette ni hindi ya KCSE so I have said in these 5 years every day school in Molo constitution must have a functional laboratory ati mwana ucio urathomera Mianzini secondary school kana Gifunja secondary school kana Mukinyai secondary school ena niko chance ya kuhituka na ugatuika mundu rucio turathomera Starehe Boys Center turathomera Alliance kana turathomera turugutire wada na wa mugongo okoro ni okay wa biashara bursaries I realized taru hena group ya taru okay wagia A kana thiko ni C+ ire no athi university hari group ino egi ya magiaga D na D- na D+. Adu shiki ni kura mwana na gutuka nio mandikaga A na nio matora makwandika that is also true ona gutuka ni ndirake mandika na D wa I give that rate adu ni marabatara skills yes tondu kaige tuire muno horo wa guthoma no tukaga ku impact additional skills so wira wa moko so this year then kirathi ya ciana 200 completely sponsored by CDF moke mathome horo wa electrical engineering mathome horo wa dressmaking mathome horo wa catering ati mundu ucio akiuma hau to nginya athie the wira no mugurire cerehani athige hau athie hingure duka hau Shadira kana na ige gwake mucii ciana cia uniform cia itura riu makibatara uniform agatumaga na thaici twina kirathi gĩa ciana ingĩ 400 na tuguthi tuongerire harĩ ciana ingĩ ciĩtagwo cia mawathe especially condition ĩtagwo autism ciana icio gũtirĩ mũndũ ũngĩenda kũgĩa mwana wĩna wathe for the first time ngwĩra thĩinĩ wa Molo constituency nĩ turaka kirathi kana unit ya ciana icio cia autism how Orthodox Primary School na
my dream ni ati with time to transform cukuru iyo ikorwo ina a dedicated special unit ati ukorwo ati kinicho shina mwathani cio kakunisha thoma tondu rakora aciari niguo menyo horo cio mutumia ugakora mutumia ona ungirwo ni mutumia mukuru ndungitua tondu atuirie mwana wa kilo 15 mugongo to mwana ucio ndemutiga mucii haya amutwara cukuru ucio wa kawaida akerwo ihi uyu nginya ni arethira bata ndangihota gutigwo nao no ugakora muciari ucio ni aromera na mwana ucio tikuga ati tuga everyone is created in God's image ithuothe tumbirwo na mumbira wa Ngai so niturageria nituguthondeka that special school niguo ciana citukwo ni cio aria mena mawathe mone gwa guthomera thengio muno ni kugweta uguo nyambe njuke ha SMS tondu he mundu uga atiriri guko gwa 2248 na thengio muno andu amoro ni ndona ni mwethikagiriria ni mwendete inoro he SMS gonete yes naitwa Mwangi kutoka Molo. Nilikuwa nataka kuuliza mheshimiwa ile shule ya tayari hajamaliza kutujengea laboratory. Tayari mufango ucio niguo gukweraga uhoro wa gwate taru ta cukuru ucio wa Tayari Secondary School imwe ya cukuru iria iciukirita muno thini wa Moro na makoro matina laboratory mena allocation ya 2 million shillings kwa kisha laboratory ni na contract ari site na agikorwo ndararuta wira njiru turuta giboko akonena ni mwone wira kone onkero mundu ngigota kuruta ahiuririo mucarica barabara ino ya kuma Njorogo guthi Moro ti njega fiu ni njuru pio leo kwani hagire na mahitia tondu barabara in 2016 ni yahirwo besha ithondeko no handu ha guthondeko ri igitwo tiri na ni rami so 2 years later urathi kuhoera bia minister kwirage barabara na kehetwo bia miaka iri mithiru how come rami ni yathuka na miaka iri tondu maramu ni guthuka thini wa miaka iri barabara igicoka igicenjio classification ikirutwo kuma gwi Kenha igicokwo gwi Kera and the problem with Kera beca cia Kera cikoragwo ci 22% na 10% iria ci fix every year no ugakora Kenya ni makoragwo na allocation ya beca nyingi ndu guthondeka barabara ya rami no undu ucio ndiwaritie bunge ti rimwe ti meri ti matatu ti maita matano uhoro wa that ni ndaiguirwo na ru barabara yo tha ici ina bia ina ciringi milioni 3 tender already ni floated koguo anytime from now once procurement yathira barabara yo ni gutuika ni guthondekwo na igithondekwo mundu uri kuheo wira ucio tuko tumurorete ona maitho meri kuhakikisha ati barabara yo ni yathuka tondu kweria maina niguo haya nigetha tuhumuke ri kuria Moro handi ciki muramio atia kana mwamia mukirire atia uhoro wa handshake furino wakinyite handu ukarugama twageria gwika u makiambia kuga ukiapisha tunapisha na okoni horo wa biashara ugituika great affected kugu horo wa handshake wira wa ma ni yarehire wiguano na ikire horo wa ndukuta biashara no ningi tugacoka tukeyuria atiriri iyo niyo solution twathigithwo no gikigi gya 22 tuguthiri agikorwo mheshimiwa Raila Odinga ni agakorwo barotini ri na acio ngiri angigacindwo ri ningi tugacoka tuthie ningi apishwo tuthie ningi handshake tondu thina uria munene thini wa bururi ni andu kwaga gwitikira matokeo ma election rimwe ni nyonaga ari hinya guthikwarira andu a Moro wega wa handshake rimwe tondu athi ukoria atiriri oro riu muramwitire kimundu mugituma tumire ni undu wake tondu andu aingi mathiaga gwikia kura niguo murate ndagakibegete riu macoki niki yacenjia riu arari agetagwo maritwa na riu niwe watuika my brother muno na gukira uria twari nake koguo no bottom line reke tuge horo wa handshake ni urehete wiguano thini wa bururi witu na riu tutiramaka atutikota kwendiria ici ritu ka tutikwendia waru witu ni tutuike ni tukuiguana no hena bata wa ku address uhoro ucio wa ati ugathie githurano ukagwitikira matokeo niguo kugie na handshake anga gucoke guthie kugie na referendum reke tutuike gwitikira ati wathie ogithiro ni kiri mundu gucinda na mundu uria ungi gucinda ni mwigwata mwana thire wa mundu kuria Moro ni undu wa 2022 uhoro wa thiri ri reke njuge tutiri na thiri wana no twina kiriko tondu ungitindo ukiuga undu taru ugo ndakwira rabo athu icio ni ngwaka mundu wa Moro no amenya ni agathia njuria atiriri
KK watwire nĩ ũgatuthondeka barabara ĩno ũraugire nĩ ĩgũthondekwo ũraugire cukuru ĩyo nĩ ĩgũthondekwo nĩ ĩthondeketwo na ithuĩ in 2013 na 2017 twarĩ na rũgano rũmwe Uhuru miaka 10 arabu Ruto miaka 10 ũgĩthiĩ kuona mũtumia ũcio hau ndenderũ kana harĩa kĩambĩrĩria kana monarĩ nĩ arakwĩra no menye nĩ nyuo mwatwĩrire yangu 10 yake 10 yake 10 arabu ningĩ ngona twĩta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rĩ nĩ agakorwo harĩ hinya ũka convince rũrĩrĩ iria ingĩ kana kabira iria ingĩ tukorwo twĩ hamwe thĩinĩ wa siasa angĩkorwo gũtuĩka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twarĩ na Kibaki gũtuĩka nĩ erĩire Raila acoka gwakinya hĩndĩ ĩyo rĩa kĩkatĩ kĩmũruga koguo rĩ nĩkĩ gĩgatũma hĩndĩ ĩngĩ tũtuĩke atĩ no ma trust they can take our word atĩ tuuga nĩyo nĩ 5 10 rĩ nĩguo gweka atĩa nĩguo gũgathiĩ no ningĩ gacokaga rwa atĩrĩrĩ ningĩ no tũrabatara kũrora tũrore nĩ mũtongoria ũrĩkũ ũratwĩciria no ũratũrora na niĩ rĩu ndarora tarĩu gatagatĩ ka hihi arĩa matuĩkĩte nĩ megũkorwo ho rĩ ngarora tarĩu Deputy President William Ruto rĩ nĩ okĩte mohoro maita matatũ kana maita mana nĩ athiĩte kũrĩa kũngĩ nĩ athiĩte kũrĩa kũngĩ no kona bata wa thirikari tarĩu niĩ ingĩũka gũikara gũkũ Nairobi ndikũmenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere mashinani rĩ project rĩngĩ nguga nĩ ĩrekwo na ndĩreka atĩ koguo rĩ we call it management by walking around no guo aratanga ũguo agoka akamenya haha contractor ũcio amezembea tarĩu nĩ okire ngĩmwĩra TCI ĩno yagĩrĩirwo gũkorwo ndĩrĩkĩte contractor akĩnjĩra kuja kwa office Monday twathiĩ rĩ contractor ũcio agĩtwo akĩrwo twakũhe nginya September 15 wĩra ũcio wĩkĩte ũkorĩkĩte koguo nĩ tũrafeel kana andũ aingĩ nĩ marafeel atĩ mena mũndũ marona umakuhĩrĩirie no magakiuga atĩrĩrĩ no wa mbere rĩ reke tambe turutĩrwo wĩra tũtigatuĩke atĩ wĩra witũ rĩ nĩ gũikia ũkũrũ mũthĩ ingĩ rũciũ tukambia tukahũra siasa thengio kunda tũmaĩ tũhũmũke tũgĩcokereria nĩ ngũrora ciũria nyingĩ iria mũtũmĩte gũkũ studio twĩna mheshimiwa Kuria wa Kimani KK na wa kũrĩa Moro niĩ ndio KK kama wa Kang'ethe nĩ mũthenya mũnene na ũhoro mũnene tũracokererio rĩu